Maitho makwa makaigua ngumo yaku, maitho makeonera mawĩko maku Ngai ngakũgoca, ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca, niĩ ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca. Niwe werire maĩ merere marĩa Isiraeli mahĩtũke, mũthenya witũ-inĩ gwatuka wĩ gĩtugĩ-inĩ kĩa mwaki, ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca, ngakũgoca.
thiribi hĩndĩ ĩrĩa oetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma nĩacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩre ũtũũri na wendo wĩingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio na gũtũũra muoyo wakwa nĩ maciaro irĩ ũndũ ingĩkiuga Mwathani arocwo gũtũũra wega-inĩ wa Mwathani Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho na wendo wĩingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra ũhonokio wanyu nĩ ũmenywo nĩ andũ othe ũtuĩke tata wa warĩe thĩ ũndie rũciaro rũrũ rũremu rũtũrĩku rũtangĩtungĩka maũndũ-inĩ mothe Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho ngwatanĩre ũtũũre na wendo mũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio na gũtũũra muoyo wakwa nĩ maciaro irĩ ũndũ ingĩkiuga Mwathani arocwo gũtũũra wega-inĩ wa Mwathani Jesũ Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho ngwatanĩre ũtũũre na wendo wĩingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio na gũtũũra muoyo wakwa nĩ maciaro irĩ ũndũ ingĩkiuga Mwathani arocwo gũtũũra wega-inĩ wa Mwathani Jesũ Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho ngwatanĩre ũtũũre na wendo wĩingĩhe wa kũgwatanĩra nĩ kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra ũhonokio wanyu nĩ ũmenywo nĩ andũ othe ũtuĩke tata wa warĩe thĩ yothe ĩmũndie rũciaro rũrũ rũremu rũtũrĩku maũndũ-inĩ mothe Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho na wendo wĩingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra andĩkĩire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa oetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma nĩacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho ngamũhoera ngwatanĩro ũtũũre na wendo wĩingĩhe wa kũgwatanĩra nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra Kameme Sunday nĩ Sunday ya mweri mũgwanja nĩ kwambararia Ngai
Ongeza kidogo. Gakugeithia na ngerisha wendo wa mwathani umuthi Friday njega na Sunday ni ndwa kuririkana Friday ndirarikana tuli o Friday umuthi ni Sunday ni ya mweri mugwanja twoka twambararie Ngai tumuteithie tumwire ni agireire Sunday yaku ihana atia wagetinda atia nejo ni ugithite nginya kanitha na ukarikia kumira angi maragiturura memicii yao riu ni ithaa riega muno evening nigetha o mundu tumunengererio goci wa Ngai tumunengererio goci wa Ngai nyimbo ire Ngai ekirete thiini witu tucirekererie haha tukiambararagia Ngai ni tondu horo wa Ngai weruhaga o muthenya o muthenya o muthenya o muthenya riu umuthi tuguthathaia Ngai tucoka tuigue kiugo kia Ngai tucoke twambararie ritwa ria Jehova na kumwira ni agireire nawe muroreri wa Kameme TV hariori gaikuira karibu sana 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 thiini wa Kameme TV muthigi wa ruriri riu request kure guothe uri ukoro kinyandikira message ku namba ya 21182 akoro ti uguo kuria nenda-ini cio kinyaniria Kameme TV Kenya page ni ya Kameme TV Kenya ku twi live kuna utige comment yaku ukitwira wi mwena uriku akora twira wi nja wa bururi tukure tugukurumbuia kigoco kia mathaa meri na nuthu oho tugitukanagia na kiugo kia Ngai niguhaririria ndungata cia Ngai igukora igukunengereria kiugo kia Ngai oguo karibu sana nigetha tuteithie Ngai na ndinokora oguo twi mweri-ini hare muico-ini umuthi ni mweri mugwanja na ni hindi andu marehaga mbiru ugakora ni hindi mundu arareha nyumba ugakora rucio ciana igithie thukuru ni irabatara gwikoga shopping ni irabatara gwikirwa shopping mundu ni arabatara kuriha mabill ma thitima mangi ni maundu matiganite oguo ni irabatara kuriha rent riu ni hindi andu maratengerania no horo wa bills na ni ndoka ngwire ati ndoka ngwite besha thiini wa tabarira ino ni tondu ndina box ithathatu na thiini wa box icio ithathatu ciina besha fari thiini wa box icio ithathatu ciina besha fari gagikuru quest utengere haria hathimu yaku uhinye ndemweno uhinye *420# uhinye *420# wahinye *420# hena box ithathatu igukoro ci hau thiini wa box icio ithathatu uhinye imwe wahinye imwe ni ugukora ciringi 250 kana ukore 300 kana ukore 150 kana ukore ciringi 100 kana ukore 80 kana 50 thiini wa box ni icio ithathatu wathi haria amount urekira 50 kana wikire 200 kana wikire 300 kana wikire 1000 kana wikire ciringi 400 kuringana na hinya waku wa M-Pesa thiini wa M-Pesa yaku ri hana hau niho ugukora ni yatumura kana box ni yatumura mbeca nyingi riu na nigukuhurira thimu ngurie wi mwena uriku urahinya *420# box ni ithathatu ugekira 50 kana ugekira 200 kana 300 kana 1000 kana 1000 kana 500 kana 600 kuringana na M-Pesa yaku ri hana kana igana ona kana 50 ni tondu uria gwikira mbeca icio no gukora hena mbia kwina bonus ithaa riri
bonus ya andũ 30 o mũndũ ciringi 10,000 bonus ya andũ 30 o mũndũ ciringi 10,000 nĩ kuga we ũkũgeria mũnyaka wage kĩndũ harĩa box-inĩ no ũkore uri umwe wa andũ 30 arĩa mekwamũkĩra bonus ya ciringi 10,000 ndikio kana wanyita no ũkorwo uri umwe ũkwamũkĩra bonus ya ciringi 10,000 tondũ ithaa rĩrĩ nginya cihande harĩa thaa 10 ndĩna andũ 30 na ũkorwo magĩkĩrĩrwo bonus ya ciringi 10,000 na acoke ngoro ndĩna mũhotani ũmwe wa box-inĩ harĩa ithathatũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ na gagĩtĩĩkana mũno tondũ twĩna bandi twĩna mũthenya wa ũmũthĩ na tũragoca Ngai hamwe nao arĩa tũranegereria ũgoci hamwe nao na no wega tũkĩmenya matinda atĩa thĩinĩ wa makanitha-inĩ mao mambĩrĩirio nĩ mũndũ wĩtagwo Royce Mwangi. Karibu sana Royce, kuhana atĩa? Kwega mũno. Yes. Asante sana. Nĩ ũndũ wa kamweke gaka. Yes. Gako tũheaga. Tũtuaga ũguo for granted. Nĩtũgũcokagĩria ngatho mũno tondũ nĩ ũtũmaga tũke nĩgetha tũnegererie Ngai witũ irio ciake. Niĩ ndauma kũrĩa ũguo Elion Sikas harĩa Mũcatha and my Bishop Njũgũna na twakorwo na service njega mũno na manjĩra ndoka gũkũ ngũgeithie na ngeithie eroreri othe a Kameme TV ndĩmwĩre karibuni sana nĩgetha tũgoce Ngai. Oho nĩ mũini ndĩ auntie wa credit koguo ũmũthĩ no ngũkorwo ndĩ na iheo cianyu cia credit ũrĩa wothe ũgwĩkĩra skiza ya nĩ mahoya ũrathiĩ hau thimũ-inĩ yaku ũhihinye star 811 star 49 hash star 811 star 49 hash hena message ĩkũingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku yandĩkĩtwo nĩ mahoya ũkũndũmĩra namba-inĩ ya 0723 328 846 0723 328 846. Wow. Karibuni sana tugoce Ngai. Haya, thank you wa ũkĩmaririkania hau ha credit. Rĩu mũndũ arahihinya thimũ yake ũkahihinya star 811 star 49 hash ũgekĩra rwĩmbo rwĩtagwo nĩ mahoya atĩ harĩa tumĩte nĩ mahoya. Tũrĩa Ngai kũndĩkarĩre guo reke ĩrĩre rwĩmbo rwĩtagwo nĩ ndetikia magana merĩ no nĩ arĩa megũtwĩkĩria message iyo thĩinĩ wa namba ya 0723 328 846 nĩgatũmĩone haha na ithuĩ tũkũrathime nĩ tondũ wĩ ũmwe witũ wa gũkorwo ũgĩtwĩrorera na mwerekera wakwa ndona na video ndũkembe ũhihinye kamũiria tũgeithĩtio nĩ Mary Mwangi. Haya, thank you very much. Good. Rĩu nĩ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ ndĩrakũrora hihinya star 811 star ũgagĩtũtũmĩra message ũgagĩkorwo wĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ rwĩmbo rũkaingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku rwĩmbo rwĩtagwo nĩ mahoya. Twĩna Mary Mwangi, karibu sana my sister, kuhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Kũrĩa waima kuhana atĩa? Kũrĩa ndauma nĩ kwega. Ndatinda kanitha wa PCA Bistani na twarathimwo mũno na rĩu nyite eroreri ya Kameme TV ũgeni na ndĩmere karibu sana nĩgetha tũgoce Ngai. Yes. Na Ngai wa muone kũmũrathima. Good. Kũrĩa YouTube njĩtagwo Mary Mwangi, TikTok nĩ Mary Mwangi, Facebook nĩ Mary Mwangi. Karibuni sana. Asante sana. Twina muhuri wa bass harĩa, karibu sana mũndũ wĩtwo Soro wa bass. Kuhana atĩa kũrĩa waima? Kũrĩa nyuma Ngai nĩ mwega. Nĩ nyonete Ngai ngũgocaga Ngai harĩa kanitha-inĩ wa PCA high level harĩa Delview. Okay. Na nĩ ngeneire Ngai nĩ kũnginyia haha. Amen. Na kũnginyia kĩgoco-inĩ gĩkĩ. Ona we mwĩroreri wĩikare o hau nĩguo tondũ kĩgoco kĩrauma mwaki. Amen. Thank you. Asante sana mũno. Na YouTube ũngĩ search Soro wa bass guothe Soro bass. Asante. Na bado ndĩrĩ mwarimũ ndigũtiga hau. Thank you. Ndĩrĩ mwarimũ wa bass, ũngĩenda kũrutwo bass wega, ũngĩenda kũrutwo guitar wega, solo wega, guitar njega, ũkaigua nĩ ũrathakĩrwo rwĩmbo rwega.
Mundu gwitwo coro wa bass ni arutanaga kana keyboard ciothe na watwirire tugakora kura kwa mundu gwitagwo The Teacher Mwangi nikuo mukorogo mwinake kana mundu akuhure namba ya namba ya thimu kugera 0715 59 49 79 0715 59 49 79. Asante. Haya, thank you. Karibu sana mundu gwitwo The Teacher Mwangi. Thank you muno. Karibu sana. Ndimukenu muno na mbere wa mukire ngeici andu ana Ikuru ngamukira nyingi na kuria Njoro muno. Thank you. Na ndiratumwo ni mwanake wi hau na muiritu marenda kuhikania wetagwo Bodi na Mase ni makihikanie maranjira ni mendete kigoco giki muno na Ngai akurathime na haria mari makwirorera. Amen. Ona baba Mishe na mama Mishe me kundu gwitwo witeithie na turari na hoyo na ngari hati twekerehe thina ri arari o thutha witu no ni ndamwona ni ndikumucokera kethie ngamurugamiragirire mbere uguo turi akeru muno andu akuria moro ni gukora muthikagiria kigoco giki ya Kameme TV na ngeithi cianyu ndagicikinyia guku ndakiwa ni mugetereire Martin kuria na kigoco kire muranjirire kuria manjirire mutu bebe uthie ku mitungo ni mingi muno ni gwa bebe kundu ku ku ne maundu mothe ni mega riu kuria Teachers Talent Nurturing Academy no turakiendelea gukirera iheo wenda guthoma horo wa keyboard wenda gutwika DJ wenda kumenya horo wa guitar trumpet violin na indo cio ciothe orona wenda kurekorderwo nyimbo ciaku kuria Teachers Record maundu macio mothe ni twikaga ugenda gukinginya thiini wa social media ciakwa ciothe ni Mwangi wa Keyboard The Teacher YouTube kuria Facebook no page no Mwangi wa Keyboard The Teacher na makiria mamothe gukira gukinyita weekdays uke kuria gwa Teachers Nurturing Academy kana kuria Teachers Record ni 0728 103 947 0728 103 947 adu ndori kuria Nyandarua kuria Rutara kuria Ngorika wiyumirie Kanjwire Nyaituga kaeni mitabon sana merangine yothe nimewatambua sana. Asante sana, thank you. Ni tondu wa kurugamirira mwena ucio ndirarikana mundu witwo Pius Pianist umuthi ndari hamwe na ithu ni imagarire ni tondu wa maundu maria makinamo kuria Gatundu tugakimwe ihinda nigethe mathima gibange uhoro wa mathiko na ni Tuesday yes. Kuria maragitigirwo ni mami wao kana mami wa mutumia uria arakihikia na mutumia ucio tugakimumagaria muthenya wa Tuesday kuria kuretwo no murikane kuretwo Gathaiti kuria Gatundu Gathaiti kuria Gatundu riu ni kanitha wa PCA na ndirigura ni elder riu aiko elder ni njui ni maundu maharahiririo wega muno na umuthi no nginya tukorwo Pius Pianist atira riu kuu magibanga ni tondu no mwanake wa mucio riku uyu no mwanake wa mucio ucio na mundu gwitwo nake titu wa Bethi murakiumagara ngari iragithie irakiuga ndegucoka Nairobi rauga ndegucoka Nairobi ni agikare na hau athire kururumia uguo ratoga hapa mwathani aromuteithia na ngari iyo ikiagire nema nigetha maundu makorwo mari mega na kire na igongona mweri 19 mweri wa 10 kuria Wataram kwa pastor kwa Reverend Dan wa Mariamu andu makirikana wakenyitira ndungata yo no ndo celebrate wini wake. Asante sana. Haya no tuguthina mbere mwena uria twina muhuri wa ndarama wetagwo Sami wa ndarama ndikiwikana ka microphone yake kiri sawa gitugeithie tukigwa gitinda kuria gitinda atia kanitha-ini ni njui ni muthii wa makanitha muno kuhana atia mundu wa Ngai ni ndi mwega watinda atia ni ndatinda ndi murathime na wabe ni gugucokeria ngatho. Thank you tondu wa gutuheaga kanya ga kugeithia andu mageithie ni shabiki yaku aya ona kwiyaria ni ngwenda kugeithia mwiroreri witu yes na mututhikiriria tondu ni njui ni kuri na andu matuthikagiria ringi mataratuona na ni tukwenda kumukaribisha muno thiini wa kigoco giki gĩa Sunday thaa 8 o nginya harĩ 11:30 na nĩ tũkwenda kũmwĩra atĩ Ngai nĩ amwendete na ũngĩkorwo ũkĩhetũkĩra ũndũ mũritũ menya atĩ Ngai nĩwe ũkoragwo na solution. Ũmũthĩ ndĩ harĩa kanitha kũrĩa thomaga kanitha wa Christ Fullness Center kũrĩa Gĩthũrai 45 na pastor agĩtũhunjĩria Pastor Gladys agũtũhunjagĩria ndaririkana mũthenya ũmwe wakinyire ngĩenda kwĩgaĩra mwana wakwa tondu ndakinyete mwisho wakwa. Ukenda kwĩgaĩra mwana waku? Nĩ ũkũrikana hĩndĩ ndarĩ mũrwaru mũno ndakinyete handũ ha kwĩgaĩra mwana wakwa. Ndamũigĩra guoko ngĩigua ngoro yakwa ndĩnaruta kĩrathimo kĩrĩa kĩa mũciari tondu nĩ ndakinyete mwisho. Na mwisho ũrĩa ndakinyete ngĩigua haha
mwisho wakwa ti mukinyu Ngai nĩ arĩ na ũndũ ũngĩ egwĩka na nĩguo Ngai agũteithirie ũgĩka kaũndũ mũtũrĩre wakwa ũgĩcenjia na nĩkĩo ũmũthĩ ndĩ wĩira mũiganu atĩ Ngai nĩ ahonanagia na Ngai nĩ ambararagia Ngai nĩ arutaga mũndũ kĩbarĩ-inĩ Ngai nĩ arutaga mũndũ irima-inĩ rĩa mũro akamũtua kĩndũ kũrĩ ũguo we ũkuĩte ngoro ndũgakue ngoro Ngai arĩ hamwe nawe na nĩ arĩ na ũndũ mwerũ egwĩka ũkĩririkana maũndũ macio mothe ririkana ndĩ mwendia wa sound na nĩ ngũtaraga ũndũ ũrĩa wothe ũngĩenda wĩgiĩ sound ũndũ wĩgiĩ ndarama keyboard ũndũ wĩgiĩ guitars ona mũndũ ũkinyĩte mũico toguo wakinyĩte na mũndũ ũkinyĩte mũico ũngĩenda kwarĩrio ndingĩaga kiugo kĩmwe ingĩkwĩra kĩngĩgũteithia na ũngĩkĩbatara accessories ciothe cia thimũ earphones chargers na ũngĩbatara thimũ ya goro kana ya raithi ũmenye ciothe wĩra ũcio nĩguo ndutaga nĩgetha twana twakwa tũgĩthiĩ na mbere na wĩna tũmahatha Ngai tondũ nĩ ekire ũndũ mwega na nĩ mwageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Joel brother ya Ayubu ya Job ya Apostle Job ndamuona Joel nĩamũgeithia na Ngai amũrathime na Kamau ndingĩriganĩrwo Sunday ĩrĩa ĩngĩ nĩ anjĩrĩte ndĩmũgeithie Kamau ũrĩa wa Ndururumo ũrĩa wa Kĩgoco ndamwa JCM mu Kĩgoco na akĩnjĩra ndĩmũgeithie rĩu Kamau ngeithi ciaku nĩ ciakinya thank you very much thank you mũndũ gwĩtwo Sami na namba ndũnamera ũrĩa magĩkwana namba yakwa ya thimũ ũngĩbatara ku encourage ũngĩbatara tũrutithanie biacara namba yakwa nĩ 0728 333 240 namba yakwa nĩ 0728 333 240 wow etagwo Sami wa Ndarama na nĩ wakĩigua mũndũ ũcio ena ũira na nĩma nĩ akinyĩte handũ akaiga rĩu niĩ Martin wa Janet hatirĩ ũndũ ũngĩ ũrĩa ndaigua mwĩrĩ wakwa hana reke ndigĩre mwana wakwa kĩrathimo reke ngwĩre Ngai witũ nĩ ahonanagia Ngai witũ nĩ ekaga maũndũ manene we ukinyite muthia tiga gukinya muthia nginya ukinya handu wiite tiga gukinya handu unyue ndawa tiga gukinya handu wimene otogwo Sami araruta wĩira ni tondu wa mũrimũ ũrĩa agereire no Ngai witũ kugerera kĩgoco gĩkĩ tukimwĩra nĩ ũkũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tukimwĩra we ndũrakua nĩ ũgũtũra muoyo tukimwĩra ũgũtũra muoyo nĩgetha ũhũrage ndarama onawe mwĩroreri wa Kameme wewe hau ũguo toka gũkũmĩrĩria tukwire we ndũgũkua nĩ ũgũtũra muoyo tukwire we wĩna ruo ũragerera tiga kũmakio nĩ ruo rũu tukwire hau irima rĩu wĩikĩtio tamaka nĩ ũkuma tukwire hau ũrona wĩmenete mũno ũkona he ona ũrarigwo kuma nja nĩ tondũ wa ũrĩa gũikaire nginya mburoti ĩyo ona nyũmba ndũrĩhĩte rũciũ nĩ ũkamũkĩra thimũ ya landlord akwĩre rĩu akorwo ndũkũrĩha mweri ũyũ ndũrarĩhire mweri ũcio tiga kũmaka Ngai witũ ena hinya no hoti wa kũgarũra maũndũ ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu angĩkorwo twĩna ũmwe haha thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno ya kĩgoco ũraruta wĩira atĩ niĩ nĩ kwĩgaya ndegaĩte no Ngai nĩ ahonokirie we nawe wĩũ ndwĩtĩkĩre kwĩihũria ũgetiga nĩ kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene tiga Ngai akoretwo arĩ mwena wakwa ingĩrĩ kũhoteka ũkaina nyĩmbo ta icio ũkaima njokanĩrĩra tiga nĩ kwĩihũria niĩ na mũthuri no ume hau ũkahũra mbu ĩmwe wahũra mbu ĩmwe ũgacoka nyũmba tia gũikara hau nyũmba wĩna stress kagũtha mbu ĩmwe hau kana ũkaugĩrĩria rĩmwe ũguo andũ magathitũka makarigwo nĩ kĩ ithe wa ng'ania ahũyũka ũguo hau no nĩ ũramenya nĩ mĩkiha ĩno ũrahingũra na stress iria ũragerera reke ngwĩre stress ici itigagũtũme ũthiĩ mbĩrĩra-inĩ stress ici itigagũtũme ũthiĩ thibitarĩ stress ya gwaku mũciĩ na ciana citigatũme ũthiĩ thibitarĩ nĩ tondũ we twĩna bata nawe we mũthuri ũyũ twĩna bata nawe we mũtumia ũyũ twĩna bata nawe thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya kĩgoco gĩa Kameme rĩu tũkũnyitia ũgeni twambararie Ngai na nyĩmbo tũmwĩre nĩ agĩrĩire tũmũkumie tũmũnengererie ũgoci nginya ciehande harĩa thaa 10 twamũkĩre kiugo kĩa Ngai tũkĩrĩkie nĩ kiugo kĩa Ngai tũthiĩ na mbere na rwĩmbo nginya ciehande 11:30 tondũ tiga nĩ kwĩihũria ona kĩgoco gĩkĩ gĩtingĩrĩ haha ũguo onawe ĩtĩkagĩra kwĩihũria na wĩtĩkagĩra kwĩyenda ũkaimagara ũguo ũkaiga niĩ ndĩyendete tondũ maandĩko ma Ngai maigaga atĩ enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa
wiyendete ugo wabe wiyende we mwene wabe wiyende utanenda ucio ungi wabe wiyende webe wiyende na wende mwiri waku na wende uguo hana no tige kwirwa ate wi muiru no tige kwirwa ate anga wi muceke no tige kwirwa anga wi hana ate iganira uguo hana eko ni mundu gitwo coro wa base waragia ando igua ni aragia rimwe uguo kaigwa ciugo imwe ni aracigucia cigikaima gacigucia na no areihuria woho gwa Kameme na ndari mundu riu na akaheana namba na akaiga mundu no amwethi uguo mahurage base uguo ni tondu maundu makoma mari mega. Haya ndira gukumenyithia ati turekira credit gia ciringi 200 Mary kugerera rwimbo rwitagwo haria ithuĩ tumĩte nĩ mahoya ona haha ithuĩ tũrĩ nĩ mahoya ona harĩa tũrathiĩ nĩ mahoya tũrĩa Ngai tũtũirio nĩ mahoya. Ũrahihinya *811*49# ũrahihinya *811*49# na twakora nginya cihande harĩ 11:30 o mundu no amukire credit ya Mary wiyo gutwikiria message yo kwi namba ya 0723328846 tunengererio kigoco ni mundu gwitwo Mary Mwangi tugicokereria mwerekera wakwa kimwonererie ni mahoya ona ithuĩ tũrĩ ni mahoya ona harĩa tũrathiĩ ni mahoya tũrĩa Ngai tũtũirio ni mahoya. Good, twagicokereria tugoce Ngai na my sister we haitagwo Mary Mwangi tuigue kigoco gia Sunday mweri mugwanja nayo kuhiriria na kuria guothe ungikorwo ri utwandikire message no twire watinda ku kanitha hana atia kuria wagithoma na producer ona ujikirire namba haha uguo nigetha wamukire message cia andu aria megukorwo magitwirorera nigetha no twikirire haha uguo tukamatambura na kumekira screen-ini nigetha ukamekira hau uguo namba ni 0791084724 icio cia thikini wa thimu-ini wa TV-ini ya 0791084724 kana ino ya 0740 icio ugatuma ugatwira wiha ukamukira maundu makwa mari mega twende. Hey! Aha! Tuziako cianyona ndicikajuria ngayurukagĩra itheitendea gucoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ũcio Ngai Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ũcio Ngai wa kĩgoco ini mathaithana marĩ anathaithana ũkĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku we ndũrĩ waroria ũthiũ na mbũnge ũguo nyenda cika ĩna nĩndĩkĩriganĩrwo ũcoka wanirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ũcio Ngai Enani
Kugane